Wewe ndiye mwenyekiti katika kaunti ya Nakuru aliyechaguliwa. Na labda unaweza tuambia ulipochaguliwa labda mlikuwa katika uongozi wa Secretary General mgani? Tulipofanya uchaguzi na naweka wakfu kwamba elections tulifanya na nikachaguliwa mwenyekiti wa Nakuru County Jubilee Party. Na tulipomaliza hayo yale tuliyapeleka matokeo ya elections tuliyapeleka Nairobi Jubilee Office headquarters kwa SG Kioni. Reke mobi tuko tukenyitanira na atongoria nge hihi nao magikora magitwira hihi nao makenyitete iturwa iriko tukwathia na Secretary General ndakiuga reke akorwo akiuga kana niwe Secretary General ndiako ndikimuhete giturwa gitari yake ukwaje na ritwa riaku no ture we niwe uthiini wa kiama gikitana kuria kiuria kingi. Thank you. Njĩtagwo Jimmy wa Gakabu na nĩ ndathurirwo ta Secretary General wa kĩama kĩa Jubilee thĩinĩ wa Nakuru County, na nyende kuga atĩ rĩu nĩ ikinya inene mũno rĩekirwo nĩ andũ arĩa makoretwo makĩrũgama na kĩama, makoretwo makĩsupport kĩama kĩa Jubilee, nĩ tondũ nĩ tũrenda kuona kĩama kĩa Jubilee gĩgĩkinyũkia ikinya inene na gĩgĩthegea kũrĩa mashinani nĩgetha tũhote gũkorwo ona kĩama kĩa Jubilee gĩkĩheo gĩtĩo. Na njuge atĩ ikinya rĩa gũthura wabici ya county nĩ tondũ mweri 22 twĩna NDC kũrĩa Bomas, na NDC ĩyo ĩthiaga andũ arĩa mathurĩtwo kuma counties na andũ arĩa mathurĩtwo kuma kũrĩa mashinani. Na njuge atĩ gũtirĩ hĩndĩ tũngĩhota gũthiĩ NDC county ĩtarĩ na leadership, na nĩkĩo tũrathurirwo ithuĩ nĩgetha tũrũgamĩrĩre arĩa angĩ thĩinĩ wa Jubilee. Na ngwĩciria nĩ twatwarire resolution cia mũcemanio ũcio kũrĩa headquarter na cikiamũkĩrwo nĩ SG Kioni, na agĩtũhe hinya wa gũka kũnyitithania andũ othe arĩa me thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee, ona arĩa maraigua ruo rwa gũkorwo atĩ matinahota gũkorwo magĩthurwo. Tũkwenda moke tũnyitane nĩgetha tũhote gũthondeka kĩama kĩa Jubilee gĩkorwo kĩrĩ kĩama kĩnene, kĩama o ũguo gĩkoretwo kĩna gĩtĩo thĩinĩ wa bũrũri. Na ũguo hau nĩho tũrĩ. Na njuge atĩ mweri 22 gũtirĩ ũndũ oro nomwe ũngĩgarũra gũkorwo na NDC Nairobi, tondũ nĩ tuonete atĩ andũ acio marageria kũharagania kĩama kĩa Jubilee, marageria kũharagania tondũ nĩ marona ta gĩtarĩ na ũtongoria kuma mashinani. Na njuge atĩ tũgathiĩ kũu mweri 22 tũthure atongoria othe arĩa tũkwenda gũthura a national office, tondũ ũguo nĩguo katiba kaugĩte kĩama nĩ kĩa members, no kĩama ti kĩa andũ atano arĩa maraikara thĩ kũrĩa Nairobi magethura makehe nginya party leader. Na President Uhuru Muigai wa Kenyatta aheo gĩtĩo, tondũ ũcio nĩwe party leader witũ na ndarĩ arauga nĩ athenga ũtongoria-inĩ wa kĩama. Arĩa marathiĩ kũgeria kũmũbuta makĩmũtwaraga kwĩ disciplinary committee, mũmenye kũu nĩ kwagĩra president, former president na ũrĩa arĩwe party leader gĩtĩo, na mũririkane harĩa mumĩte na ũrĩa mũteithĩte gũkinya ũguo mũkinyĩte. Gũtirĩ ũndũ oro nomwe ũkũgirĩrĩria tũgathiĩ NDC. Kũrĩ na andũ tũraigua marandĩkithia marĩtwa na kũu mashinani makĩraga andũ nĩ maramatwara NDC, na tũkwenda kũmwĩra atĩ wabici ĩno nĩwe ĩraheirwo mandate ya gũtigĩrĩra andũ arĩa magathiĩ NDC nĩ arĩa me thĩinĩ wa kĩama thĩinĩ. Koguo akorwo we nĩ ũrandĩkwo marĩtwa na kũu tũtoĩ, we wandĩkwo at your own risk, na ũrĩa ũgathiĩ Nairobi ũthiĩ ũrĩa ũĩ, na ũmenye atĩ NDC Nairobi nĩ ĩratarwo atĩ kwĩna andũ mabangĩtwo gũtwarwo gũthiĩ gũthũkia, waya gũgekora ũgĩtarwo ũmwe wa arĩa magathiĩ gũthũkia NDC o kiugaga atĩ we wĩ member wa Jubilee. Koguo akorwo nĩ ũrenda gũthiĩ Nairobi ũtũhũrĩre thimũ kana ũtwethe nĩgetha tũkwĩre ũrĩa kũrabangwo gũthiĩ Nairobi. Aya, asunta nguhĩrĩria ũnjĩre hihi nĩ mũkoretwo mũkĩigwĩka mũkĩnyita mbaru mwahoyo wa Jeremiah Kioni na mũkĩrĩ na gĩthurano tarĩki 22, hihi nĩ mũgetĩkĩra arĩa magathurwo hĩndĩ ĩyo ona ĩkotere mwendaga? Thank you. Wajeri, njĩtagwo Assumpta Wangũi wa Mũirũrĩ na nĩ niĩ chairperson wa Women League Nakuru County. Wajeri, kĩũria kĩu wanjũria nĩ kĩega, nĩ tũgathiĩ na nĩ twarĩkia gũthurana nĩ twathire kũrĩa headquarters. Nĩ twagĩire na mĩario mĩkinyanĩru mũno na SG witũ Jeremiah Kioni, na tondũ twĩna thayũ mũingĩ na kwendera Jubilee wega, nĩ tũramenya atĩ leaders arĩa othe magoka mũcemanio ũcio nĩ arĩa kũna arĩ marĩa Jubilee, no ti arĩa makarehwo, tondũ ona mikakati ya ũrĩa andũ makaingĩra kũu makaingĩra o arĩa athuranĩre a Jubilee. Ũguo nĩ tũramenya ona counties iria ingĩ cikarehe andũ arĩa ehokeku.
koguo ithuĩ arĩa tũgathura kũu NDC